nya ungi mwega tariki nayo ni 1 mweri tuli wa kana riu. Oh yes. Muthe naguo ni iriukiro. Ndetiguo. Yes. Easter Monday. Oh yes. Murioku. Kuri to goithia ni kada itagwo ngure. Ndageithika muno. Ngure ri. Ko ni kuria twitaga mundoro. Yes. No ni ku arakiriira. Ne ukindeheire kanyamu arakirutete na kou kana otomachani no akinjira njira ganie andu oro wa kuheaga nguku njohi gwiciara nguku marathirio magie nguku miratina gwiciria ndikarorona nguku inyuite njohi we yes na mundu anjirite neighbor yake marire nguku ya ogu makimihe njohi mameheire njohi no terereka gogo guterereka thia gukinya ukonanira ni teraigwa ruo gukinya ika maunduru ona inamia mutu oguo kona yo ekagwo mwena uyu ungi uguo rugo marire nguku yao. Yes. Na taima andu ni aganu andu hakumigira mai nja ukamigira ugekera to mai murati na kabakuri ugekera murati na kabakuri egethiragia ni to mai mamereire oguo ni igua kamugagato. Yes. Kamugagato keho we gakoragwo ge sawa igua kamugagato kau na githe ndugukiona riu ni gwika ati ni gathie na mbere na kunyua ni githie na mbere na gukenyua no njiguo no ngenda wega ri yendaga kuigirwo riu njohi ici ciaku ma brewery icia mucuba umeigire taska riumaga ngirathi-ini yuma kuhuria na kou macani-ini kana kahua-ini riumaga ngirathi-ini na ine ukumiria wega tondu riu ona gukaya ndu ndihota gukaya ngikaya ukimenyita ngikaya ukimenyita by the way ndikikaya ukimenyita. Yes. Wayo wihe iria andu matige mitugo yo akoe nguku njoi gwiciana na kuko mathie Easter ri gwiciana batete Friday Friday ngithie gutia kirithi guku na ira riu Saturday na iyo Saturday na ira riu Sunday umuthi naguo riu ni Monday tiguo gugicokaga ucia no nginya makoro mararire nguku nako Deu ngori tio kora na iro biwa gukuria Deu na noi ona kiria ri ona nyamu ici itagwo kiria ri ngware ri na nganga gukiria andu macitekaga ogu by the icio ni njiguite muno no icio ru ciendaga changa na macica. Yes. Changa na macica utukanite icio cieri no inuke na nganga tatu wendi ni njigua kuria ikoragwo ire nyingi ri ntana guku kirugite wo kirimiri ona kuria mwena wa Junja kuria kwenjagwo mahiga gugacoka gwatiganirio ri gukamera mikigi ku ni ciendete macica muno riu ciendagwo gici ni getho cinyite wega ri macica macio kamahura mix na kiria na ngirathi imwe kana ngirathi ta igiri cia changa. Yes. Ukuria ndukanya muka ugituka igati gukatengeria ndungikanyita ona ngui itangikanyita ona ngui ndikanyita gatuikite ona kaga kumbuka gathiereire thi ona gathiereire thi ndingikanyita. Yes. Riu kendaga ciendaga changa waicoka riu warikia ugika ati ugoka na ikonia ukaga ugicirogotaga ugekiraga ngonia karia nganga wathie kuria ngima na nganga ni nyama ya kuria ri cama kana ngware andu meno waganu mwiho utaramenyeka ni wa muthemba gani tondu bata ni gu sport haria tukoragwo ti twingi. Exactly. Asafi na agakioka Christmas like 2000 years he was among us. Yes. And the people who lived then never saw any meaningful thing of him. So they decided to kill him. Tondu riu ri ndigagwa atiriri ihoro ria umakagia andu aria monete Jesu akiringa ciama ri aria monete Jesu akiringa ciama he andu ahete irio arume matarwo mokite 5,000 tiguo. Yes. He aria ahonetie
acio ko ne honetia mangu na nginya mutumia uria wauraga wehutirie gicuri giake kia guo yake andu acio othe na aria maiguite na makona agika maundu macio nginya bati mayo ri ndigagwo atiriri andu acio biu makirire makireka muthuri ucio kana mwanake ucio ambu matiendaga tukamukora tondu kiuria ni kiuria ndiuragia muno ngakira ngeuria atiriri kana hiya undu moi ithuĩ tutoi umwigie you are going deep. No, his questions. Yeah, that need answers. Yes. Tareke kuria te taru kugikorwo itura ria nyure. Ni muiguaga ate he mundu uhonanagia mundu ucio ni aheaga andu gia kuria mundu ucio by the way ni aringaga ciama na taria riu na manyuite njohi yake tondu kweru manyuire yake ndibei waini yake kuria hiki-ini exactly mahinda macio mothe gakira ngeuria ati na ngumo yake uria akirikitie gutambari kiuria gakwa ndingira ngeuria ati andu acio mangiacokaniriire ri nginya wonete na akaigua tondu ariukithia kariukia nginya Lazaro koguo he andu aria monirie akiriukia u Lazaro aria mathikite Lazaro ri na makamuiga mbirira-ini ri na agaikara thikũ 3 ri andu acio mariku akairetu ka Jairu andu acio othe ri nicio kiuria kiria ndiuragia gakira ngeuria atiri andu acio matingiahotire kurugamia Kristo kwaga kwambu kugia mirurungano ikiundu kia muthemba tocio kume kara andu monane nigetha renge atia ndakambwo mamumire thutha nginya akiambu kumuma thutha tu o aria othe nginya aria mamwendete mamumite o thutha makiona akihurwo andu athino iganda kwira andu gekire andu athino maundu maingi tiga nao ndukeurithania muno acha ndukeyurage ta imagine andu acio ni kwari na there were people tariu ri kwari horo wa mabiu ri mugutha tareke tuge kuria mugutha muikaraga ri kungituika he mundu wariukio kou ri na tukamenyaga ni ng'ania wa muriukia na ni ng'ania wa muriukia ri no mureke ng'ania cia atuike thiru ningi ate ucio kwanza abatai agikoragwo nigithira kurindwa ugiteri wa gikiro kia iguru ugiteri munene no riu uregua Jesu tu mari na mundu atinagia mundu gutu ningi Jesu akoya gutu ningi agacokia na ni mundu uraigua mundu ni akerire ni undu wa machungu ma muhonokia aya ngiri tondu tariu we bari anyu iguite ati uri moriukirio mundu ri bari anyu ebika tu na ithe tikwenda indo iria ciothe tukoragwo twi naci kiria giothe gikoragwo kuo nginya mugunda wa igai wa family ta imagine ni mumuhe kindu mundu ucio by the way nigetha atuike ethona ndakagerwo ngero these baggers menda tutikana mukore hindi yori magitia ngekira gikuo na coro andu akumutwarithiriria ruo oragwo ni ukuru yes maundu magire maundu funny muno very funny tondu itura tu riria tu Lazaro tu itura riria riria iganu kuhinga bara omenya indo gutiari micinga andu marwa na matimu ko itura riria riria iganu rihinge njira gutigatuike ati ni akugirwo exactly aguku agiguka kugirwo kana jesi icokanirire icokanirire haha arathie gukomio nigetha hurirwo micumari moke mamwe na mahituke nake na mathie nake Lori kwa jona ni andu aganu mamwambire gatagate ka aici eri ni andu aganu mamwambire ona haria makiurio haria Pontius Pilate Pilato ule maundu ma ukiru reke gwira andu keyurage tiga na andu makiuga ni ambu na andu angikorwo ucio ni kuriukia riukagia ri mundu mukuo na akahonia andu 5,000 taru aria marite irio cia Kristo maria ikari 5,000 ni maiganete kugiria acio maria iganu kugiria ndakambu na ciana itiatarirwo ona atumia ni arume atheri na arume acio mamumite uthutha Romera ni marite akamahonia na magikua akamahonia nginya makaria na igatigara ciatigara ikavu 10 na ici igire na igire all of
Andu makaria na makahuna ata. Yes. Magatigia andu 5,000. Magatigia. No andu acio mamumira thutha. Akabo. Agabo mathia makimuriragira no guti undu mekire handu ha mundu aiga mundu ni aratuhunitie ndekwambwo igara inange ne ago tururukanaga ni kuga githurano ni kiaiyo ri maandamano kuga tu githurano ati mundu turacagurite tuwe wa nirirwo. I'm telling you, it's fascinating. I'm telling you. Asante sana mitabo.